Ndacoka ninge nĩ nguirwo mũno nĩ speech ya Mama Ida. Nganyita mutumia wa Mwithieri. Na tumaundu tu waririe ni tungenirie muno. Na ndona mutumia utari nginya na bitterness. Yes. Na kone mutumia uma na bitterness ire ni angiaririe muno maundu maingi. Na akiuga ni makoretwo kihiko-ini na muthuri ucio miaka 52 ahikirie anga 1973. Ndakira ndaiga gathuri kau anga riko kuiga mutumia. Tondu no. Kana mutumia kuiga muthuri. Ni muthuri we kuiga mutumia. Muthuri we kuiga. Ni muthuri we kuiga mutumia. Tondu nono na muru wa nyina. Akiremetwo. Aremirwo ni wa mbere aroya wa keri. Aza ni wira ni koroni uri wa mbere ni akura akiona oyo wake munina ni akumuteithia mawira mamwe otire gukura le kore boku ya mutumia tondu arume mare mo kuiga atumia bathia gwethogi na 1973 mutumia ucio aiga meki koine 52 years. Yes 52 years. Na antitruvere ni okaga ha. Yes. Gututara. Andu acio the matara na gohoro ahiko matie gukuheo ya time hadi. Asa. Le mutumia tocio no bataire guka akaheo ihinda haha ya time. Akaria. Akaria. Tondu maundu mareugire ri ni tanyitire maundu maigana matatu kana mana. Wa mbere igire atiri thutha guikarania muno ri tukimenya gukop. Tukimenya ki gukop tondu igira challenges ciari ho tukimenya gwika atia gukop kiu ni kiandu magaga kumenya gwika atia kiu ni kiandu magaga kata ndugeciria ati hiko icio turazitegwo ni undu wa kindu kingi ni kuramo ne challenge gukopra challenges. How do you cope with the challenges? Acoka uga atiriri ni twacokire tugithoma kwaragia straight no anyita. It's not beating around the bush. It's telling it as it is. Ti mutumia akuria wiku kana umaha kana wacererwo niki. You are beating around the bush. No anyita mwire atiriri simple. Kuria uma uria muma nake kiria mugwikaga koni gwe weta kwaria straight. No anyita murugamo waku ti murugamo wakwa. No anyita aikoro tuma naena ni kwaria to kwaragia Goa kumwira niki. Tulikuwa tunafanya nini? Tunaongea na tumana kata. No anyita kuni kumwira straight. No tikwambiria kumuhenga no itari na maguru. Wakeri augire kwaria ma. Eto no keri straight na maheni. Audio kwaria ma. Gukaga. Telling the truth.